Rehe cai ũcio. Nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ The Don. Ĩyo nĩ mbeca ũragucia. ĩyo waikĩrio kĩndũ we. Hapana. Rudia tena. Nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ Anko wa Kiambu. Bira break. Ogĩtũgaĩre. Bira break. Aretwo bira break. Kumi bila break. Ĩkarekeria arĩa Kembu Road. Ĩĩ, menya break nĩ irekagia. Arori agetha. Rehe cai. Na tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa cai. Leta matemo. Thank you. CS Kabogo kuga I'm the new sheriff in town. I'm the new sheriff in town. Masalale. Musangalale. Musangalale. Mulima vulima. Ehe. Atuoli Yes. kuga kama ningekuwa interior. Yes. Hawezi kuwa. Wa Munyoro angekuwa ndani. Miaka ilipita. Shansi sana. Ehe. Ne Murkomen Na, wekuo. Na tukimalizia Sarasia. Kuvaa kama mdenge. Abi WCW. Wherever he is. We appreciate you. Welcome to the women's world. Women empowering women. Chunga sana in 9 months Iko shida. tapata Linda Mama ifanye kazi. Na tukiingia moja kwa moja hadi kwa chai kamili. Yes. CS Kabogo kusema he is the new sheriff in town. Cheki maneno. Kumbuka CS Kabogo ni juzi tu ndio amepata kazi. My dear friend. Na kabla aipate, kumbuka tulikuwa naye pande ingine. Ararĩ kahiga-inĩ ta ithuĩ. Kidogo maombi yake ama dua lake likamfikia Mungu na akachorwa kazi. Cheki maneno. Cheki maneno, jamaa kuchorwa kazi kwamba kumbuka alikuwa amesema hata anaweza zima ma internet. Aha. Kidogo sasa ameamka tena. Akasema nini? I'm the new sheriff in town. Mulima iko sawa. Kabisa. Nipatieni muda kidogo tu. Nitapeleka salamu za president huko mlima. Usitisatishwe na walikuwa jikoni alafu wanafukuzwa. Wanasema ati chakula iko na sumu. Walishindwa kukula. Ama alishindwa kukula, ati anasema chakula iko na sumu. Eh? Usimwasikize, I'm the new sheriff. Nipatieni muda, nipeleke salamu. Sasa watu kule kwa internet wanamwambia, "Uncle, wacha kuongelelea kwa internet, wachana na radio, kuja ground. Uncle, leta hizo salamu ground. Sisi tunakuwaga ground 24/7." Standing up for your rights. Eh. The new sheriff, leta salamu. Come, baby, come. We miss you, bro. Give us date, time and location. We shall be there. Ah. Waiting for salam. And moving on to other Bogo man. Bogo man, we tũharaharĩre kanyamũ tũngĩrĩa. We nĩwe na gũkũ ũrĩa ũratigire tũikaire. Bata harahara no citũ. Nawe kahiga igũrũ mũthuri. We ndũkahutie Jess. Ĩĩ. Ũguo tu. Wega uma na mũthuri. Twarĩrie nĩgetha tũndiru na rĩrĩ. Arunur Mohamed. Ndakwĩra wega. Aya, twende. And moving on to other stories. Ehe. Yes, Atwoli. Shenzi wewe. Zoea hii maneno. Kusema ya kwamba kama angekuwa yeye ndiye mkubwa wa interior angekuwa amemweka Rigathi ndani. Kwa ajili ya Kwa nini? Kwa sababu anasema ya kwamba zile maneno ambayo Rigathi anaongea ni mambo ya kuincite wa Kenya. Wakenya ni watoto. Wakenya ni watoto jamani. Na kuleta mgayokano duniani. Sasa anasema mimi ningekuwa interior hiyo monyoro hiyo angekuwa ndani. Ikarora ke atuhokaga mũno. Ĩĩ. Mũno. Ĩĩ biũ. Mũno. Biũ. Na ndũcire mũndũ wamũnyitire. Ona arorio atĩrĩrĩ, handũ payuke nĩguo aruti a wĩra mahinyĩrĩirio rĩ. Imagine. Ĩrĩ. Handũ payuke na nĩguo andũ a wĩra mahinyĩrĩirio. Ũratinda ũkiuga nĩ ũkũnyita mũndũ. Na ndũngĩkĩmũnyita tondũ gũtirĩ ũndũ kũngĩthiĩ. Happy WCW Atwosh. Makamwĩra atĩrĩrĩ. Tũmwendithĩria WCW. Ona andũ a intaneti nĩmekwenda makamũiguagĩra. Anyue bayo 3. Atĩ atĩ arario. Ĩĩ ndangĩtĩkĩrio anyue. Marakiuga atĩ nĩguo hakiri irĩ. Maraiga. Atĩ hakiri cikũu ũrauga we anyuĩre mbia bayo 3. A netizen mathiĩte hau andĩkĩte comment-inĩ. Ĩĩ. Makamwĩra ĩĩ. Handũ hotete nĩ aruti a wĩra. Handũ tete nĩ aruti a wĩra. Ĩĩ kana hihi nĩ hakiri ci hau hau hau. Nĩ ciathamire. Ndaikaranagia na indo ciothe. Nawe ũcoke ũmwĩre anyue bayo 3. Aharagane. Wega tiwe ũkĩrĩ interior. Ĩĩ. Twĩna the one and only No, Murkomen. Nĩ athiĩ na mbere na kũrota. Nethere ciana irute wĩra. Ariũ ake. Ona Murkomen nĩekinirĩte mweri. Reke ariũ ake. Rĩu enda gũbutithia ũrĩa ũngĩ wĩra ma. Mũthee, inũka. Ona andũ maramwĩra atĩrĩrĩ, atĩ thengiũ mũno Yes. tondũ mũndũ wothe ũmenaga atuĩkaga president. Wow. Ĩĩ. Ĩĩ. Andũ othe anamena. Haiya ĩĩ. Ona othe Ĩĩ amenete mũ Icaweri. Ĩĩ nĩ aingĩrire. Akĩmena mũcugũi. Nĩ aingĩrire. Haiya. Ĩĩ. Rĩu ehe. Ĩĩ rũmena rwake Ko rũtũmaga andũ. gĩthitũ gĩake gĩtirutaga wĩra. Akĩaria rĩngĩ. Tũrahoya ona ithuĩ atuorote tũkĩrũgame. Ĩĩ, haya, ehe. And moving on to other stories, our own Salasia went to the internet. Once again. Yes. Arehũra mbica ekĩrĩte kablaũci na gathikati na athondeka tũkĩrĩa. Ĩĩ. Dashboard. Ĩĩ, dashboard wega. Arenda atĩa? Mũndũ mũthure wĩ gĩtĩ-inĩ. Arenda atĩa? Ĩĩ, akandĩka atĩrĩrĩ, atĩ korwo niĩ ndarĩ mũhiki. Ngai. Korwo ndaciarĩtwo ndĩ mũhiki. Ũcio nĩ mũndũ tũtigĩire arute wĩra. Korwo ndaciarĩtwo ndĩ mũhiki, ah, ningekuwa nimetesa sana. Wapi? Ah, wanaume. Ngai. Wangekuwa wananinauo. Na hatirĩ mũndũ aratema. Hatirĩ kana hihi nĩ harĩ kũringana na ũrĩa ekĩrĩte. Nderera wale wa baba wako na umama. Akorwo hihi nĩ mũndũ arataimama. Moyane. Ĩhĩ kũringana na rĩu andũ maramwĩra atĩrĩrĩ hau social media-inĩ. Mzee rudisha nguo. Wacha jokes. Ndĩrona. Eho. Ahana mũndũ njũĩ. Alero wacha mchezo wewe. Hata kama president amesema female ni female na male ni male. Kara hata ndugu. Haya. No rĩu ona ũrĩa ahana rĩ. Angĩkorwo ũguo nĩguo ahana na ena mbia rĩ. Atangĩakiumire kwao gĩcagi. Angĩihũrĩtio ciana na kũu. President nĩ aracokire. Ĩĩ, preso nĩ ararĩ kũrĩa Tanzania. Ĩĩ, na maracemania nginya na ũrĩa na Raila. Baba ararĩ kũu. Raila. Ĩĩ. Oh, haiya. Ĩĩ. Hey. Baba nĩ aracetwo rĩu no nginya agĩthiĩ Nĩ nĩgetha ũndũ wa kura. nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria Suluhu. Ngai, na nĩũĩ nĩ mweri in about 3 4 5 days anjie rĩu siasa aggressively. Ĩĩ, rĩu kura ici rĩ aracigĩra one on one, arathiĩ Yeah. kwĩ ma president akamarĩria, please ndagũthaitha, mimi ni baba, naomba kura yako. Ehe. Ĩĩ, Which is okay. athiĩ kũmũthaitha rĩu. Okay. Ĩĩ, na ũrĩa arathiĩte kũira na araria Yes. kidogo Kiswahili ilimchanganya sana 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 sana. Eh. Ĩĩ, rĩu tondũ Raila ararĩ kũu rĩ, nĩaraiguaga Suluhu akiuga sisi tuko na azimio la kuendeleza nchi. Sisi tuko na azimio la kutengeneza barabara. Munene witũ wa bũrũri ndoĩ azimio ĩngĩ tiga ĩrĩa mũhũraga. Atarĩ ya Kenya mamwĩkĩrĩte stress. Ararũgama arauga karibu mi niende nyumbani. Atarĩ ya Kenya Mbona- ũtũthũkĩria mũnene kĩoko. Eh, ati mbona mnatambua azimio kunisinda? Abutaje wheelbarrow. Mbona hata musemi At least at least hata ama msangalira. Eh. Ati azimio tuko na azimio la kujenga barabara gani? Arenda kugwatia. Mauge ũndũ ũngĩ no matikagwete hatari museme wheelbarrow ama unda. Mwezi sema munaunda barabara. Ama vijana wa bodaboda. Ndirenda chai, ndiraigua heho.